Mwathani agocwo kiugo kĩa muoyo, Jesũ witũ anenehe, Jesũ witũ amwende, mũrĩ ega mũrĩ arathime, niĩ ndĩ mwega ndĩ mũrathime no heho no Ngai nĩ mwega nĩ anjũkĩririe wega ndĩna kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Ũmũthĩ ndĩrenda tũcĩe kiugo kĩmwe Kiugo ingĩenda ithuĩ Akristiano kana andũ arĩa twendete Ngai tũngĩkorwo tũkĩmenya kiugo kĩu na tũkoragwo tũgĩgĩciria na tũkoragwo tũgĩkĩrutithia wĩra, nĩ tondũ nĩ kiugo kĩega na nĩ kiugo gĩtwathĩte tũikare kũringana na kiugo kĩu. Nakĩo gĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Titus igĩrĩ, kamũhari ga 12, nakĩo gĩkaiga atĩa? Wega ũcio wa Ngai nĩũtũtaaraga tũtigane na maũndũ ma waganu, o na tũtigane na merirĩria ma maũndũ ma gũkũ thĩ, tũikarage gũkũ thĩ twĩnyitĩtie maũndũ-inĩ ma mwĩrĩ, na tũrĩ arũngĩrĩru, na tũikarage na mĩikarĩre ya ũngai. Bwana asifiwe. Nĩ kiugo kĩega, kiugo kĩrathime na kiugo kĩna hinya thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Na ũmũthĩ ndarehe kiugo kĩu specific nĩ ũndũ wa video ndĩronire ira ĩrĩa ĩrarehirwo nĩ andũ mtandao-inĩ na kũrĩa Gatũndũ North. Niĩ nyumĩte Gatũndũ South koguo ngĩarĩrĩria ũhoro wa Gatũndũ North nĩ njũĩ no gwitũ tondũ ona tũtagayanĩtio guothe kwarĩ Gatũndũ. Koguo tũgĩtigwo ithuĩ tũkĩrwo twĩ Gatũndũ South na nao acio angĩ makĩrwo nĩ Gatũndũ North. Koguo no mũciĩ gwitũ ndĩraria ũhoro ũcio. Na ngĩaria ũhoro ũyũ ndĩraria nĩ ũndũ wa ithuĩ twĩtigĩrĩte Ngai na ithuĩ twetirwo nĩ Ngai tũtungate Ngai. Na angĩkorwo kĩrĩkanĩro kĩa Ngai nĩ kĩratwĩra thĩinĩ wa Titus 2, nĩ twagĩrĩirwo gũikara tũrĩ arũngĩrĩru, tũikarage mĩtugo ĩrĩa Ngai witũ endete. Kiugo gĩkĩ no gĩkorwo gĩgĩtũteithia mũno inyuĩ kana ithuĩ twendete Ngai. Na niĩ ngĩkũra ndakũrire maitũ witũ, ndarĩ na maitũ erĩ tondũ mũciĩ gwitũ kwarĩ na atumia erĩ, ndarĩ na maitũ erĩ arĩa marĩ muoyo, na maitũ acio erĩ matiarĩ a kanitha ũmwe, marĩ a kanitha different. Ũmwe arĩ wa PCEA na ũcio ũngĩ arĩ wa AIPCA kana Independent, na maitũ wakwa nĩwe warĩ wa kanitha wa Independent, nake maitũ ũcio ũngĩ arĩ kanitha wa PCEA. Na nĩ nyonaga he igongona makoragwo narĩo, na igongona rĩu rĩarĩ igongona rĩamũre, na mũthenya ũcio rĩrĩa marĩ na igongona rĩu, andũ acio nĩ maikaraga kũringana mĩhĩtwa ĩrĩa mehĩtire rĩrĩa ma consecrate irwo. Ira nĩ tũrathomaga ũhoro wa gũtuĩka consecrated kana gũ set apart for a purpose of something. Na ngĩaria ũhoro ũcio ndĩraiga ũhoro ũcio nĩ tondũ andũ no mone rĩngĩ mũndũ nĩ ekĩrĩte gĩtambaya kana nĩ aigĩte nĩ mũhonoku na akaimbũra Jesu Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yake, na matingĩmenya kuga ũguo nĩ kuga atĩa. Kuga ũguo nĩ kuga atĩ nĩ wa consecrate yourself, na wa consecrate yourself kana wa weyamũra, wagĩrĩirwo gũikara kũringana na mĩhĩtwa ĩrĩa waikarire kana mĩhĩtwa ĩrĩa waigire mbere ya andũ kana mbere ya mũhunjia waku hĩndĩ ĩrĩa wetĩkagĩra Jesu Kristo ta mũhonokia wa ngoro yaku, kana rĩrĩa wahumbagwo gĩtambaya kĩu. Maitũ witũ rĩrĩa mahumbirwo acio erĩ, tondũ nĩ ndamwĩra twarĩ na maitũ erĩ, nĩ maikaraga kũringana na ũrĩa merĩtwo maikare kana kũringana na mĩhĩtwa ĩrĩa mehĩtire, magĩ consecrate themselves nĩgetha matuĩke a gũtungata Ngai na marehe kĩmũrĩ kĩa tawa wa Ngai thĩinĩ wa thĩ ĩno, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na maitũ witũ tondũ nĩ agĩkuire na kana erĩ othe nĩ mahurũkire, nĩ mahurũkire makinyanĩirie mĩhĩtwa ĩrĩa mehĩtire na ũrĩa maikarire makiuga atĩ o mangĩenda gũtũrĩra Ngai ũrĩa ma mehumbĩire kana andũ arĩa mehumbĩirwo gĩtambaya kĩu mehumbĩrire nakĩo. Na nĩkĩo wonaga ona makua nĩ mathikagwo na itambaya icio. Mũndũ wothe wa Independent, mũndũ wothe wa PCEA, mũndũ wothe wa Anglican, mũndũ wothe wa Catholic. I have my sisters who are Catholic, andũ me consecrated, andũ mecetete apart gũtungata Ngai na ũtungati ũrĩa Ngai wao ametĩire mekoro. Kwoguo rĩ, nĩ nyonaga andũ acio othe, nĩ nyonaga my sisters, nĩ nyonaga, nĩ ndonaga my mom makĩiga kũringana mĩhĩtwa ĩrĩa Mehĩtire na ũndũ ũcio mangĩahĩtirie gĩtambaya kĩu maitũ witũ ndangĩeyohire rĩrĩa arathiĩ mũgũnda, gĩtambaya kĩu maitũ witũ ndangĩehoire rĩrĩa arathiĩ maũndũ-inĩ make ma gũkena, gĩtambaya kĩu eyohaga rĩrĩa mena gĩathĩ kana rĩrĩa marathiĩ kwamũkĩra gĩathĩ, rĩrĩa meigĩte wega na Ngai, nĩ tondũ tũtirĩ atheru mũthenya o mũthenya o mũthenya, no nĩ meharagĩria mũthenya ũcio magathiĩ makeiga wega, makerira mehia mao, mage separate na makahoya mũhera kũrĩ Ngai. Na nĩ ndamonaga mũthenya ũcio mekĩra nguo cia white, nĩ ndonaga mũthenya ũcio meyoha gĩtambaya na magathiĩ mbere ya Ngai ona itekũmenya ndĩrĩ o mũnini, na magathiĩ makarenew mĩhĩtwa yao ĩrĩa meriniuire na Ngai wao, atĩ Ngai no ngũthiĩ na mbere gũgũtungata, Ngai no ngũthiĩ na mbere gũkwenda, Ngai no ngũthiĩ na mbere gũgũtungata na gũikara kũringana ũrĩa we wendaga njikare. Na nĩkĩo twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Titus atĩ tũtiagĩrĩirwo gũikara na merirĩria ma gũkũ thĩ, ũrĩa andũ arĩa angĩ mendaga gũikara, we wĩ mũtungate kana we wĩ consecrated kana we wĩtĩkĩtie Ngai ta mũhonokia wa ngoro yaku, ndwagĩrĩirwo gũthiĩ na ũrĩa rũhuho rũrathiĩ thĩinĩ wa bũrũri, kana ndwagĩrĩirwo gũthiĩ na ũrĩa maũndũ marathiĩ thĩinĩ wa bũrũri. Ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ gũikara kũringana na mĩhĩtwa ĩrĩa wehĩtire, kana kũringana na ũrĩa waikarire ũkĩaria mbere ya andũ na ũkĩhĩtithio na ũkĩhumbwo gĩtambaya na ũkiuga nĩ ũgũikara kũringana na ũrĩa Jesu Kristo kana mwĩhĩtwa wa ũrĩa we weĩtire, okorwo nĩ Catholic ũrĩa weĩtire, okorwo nĩ Independent ũrĩa weĩtire, okorwo nĩ ACK, okorwo nĩ PCA ũrĩa weĩtire. No tũtingĩtuĩka nĩ tũkũnyarara rĩtwa rĩa Mwathani. Kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũkahĩngĩcithia kamwe ga gaka no gĩthĩi agaikio ngingo. No kwage mũndũ ũngĩ gũikia gĩthĩi ngingo, no kwage mũndũ ũngĩ kwĩra ũguo ũreka nĩ wega, no nĩ ũrahĩtithirie andũ arĩa mehokete Ngai, andũ arĩa monaga kanitha wa Igi na makona kanitha wa Igi nĩ andũ metĩkĩtie Ngai, kana arĩa monaga kanitha wa Katholeki arĩa meĩkĩraga gĩtambaya cwa na makona andũ arĩa mecetete aside na mage consecrate nĩgetha matungatĩre Ngai. We ũrarĩ kũu kwa kũrũria mũthenya wa ira, we wĩ mũtumia, we ũrakayakayũkagia, we ũrarũgarũgaga, we ũrabinganaga, ndũnonania njĩra njega na ndũnarũgama kũringana na mĩhĩtwa ĩrĩa wehĩtire, tondũ nĩ ũronanirie nĩ wĩyohete gĩtambaya, nĩ ũronanirie we wĩ wa kanitha, we nĩ ũronanirie atĩ nĩ ũrĩ na ũtiganu na atumia arĩa angĩ mateyohete gĩtambaya, nĩkĩo wetirwo nĩ mũhunjia waku kana ũgĩtua itua ũkiuga nĩ ũgũtungata Ngai na gĩtambaya kĩu, nĩkĩo wekĩrire gĩtambaya kĩu na ũkiuga atĩ nĩ ũgũtungata Ngai. We ũrathire hau na ũracambithia rĩtwa rĩa Ngai, no twage gũkũria, no wage kũrio nĩ andũ, no Ngai nĩ ũranyarithĩrĩirie Ngai na nĩ ũramũnyararithirie na ũramuonania ũguo gĩtambaya mwĩyohaga, ũguo mumbũraga Jesu Kristo nĩ mũhonokia, gũtirĩ Ngai mũhumbũraga. Na reke ngwĩre, gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũnyarira, ta kũnyarara Ngai kana kũnyarara Roho Mũtheru. Niĩ ũrĩa ingĩũka kuga nĩ atĩ mũndũ wothe angĩkorwo nĩ ũroyohire gĩtambaya kĩu, ũkĩmenyaga atĩ ũroyohire gĩtambaya kĩu nĩgetha ũthiĩ contrary na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte, ndũneka wega na nĩ ũrahĩtirie. Wagĩrĩire gũthiĩ mbere ya Ngai tondũ Ngai witũ nĩ Ngai wĩ tha, na ũhoe mũhera na wĩre Ngai akuohere tondũ Ngai witũ nĩ Ngai wĩ tha na nĩ Ngai wohanagĩra. Angĩkorwo kanitha wa Ngai nĩ ũranyararirwo ira na we nĩwe ũratũmire kanitha wa Ngai ũnyararwo, please go na ũhoe mũhera kũrĩ Ngai. Twahunjĩrio twerwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Titus 2:12 atĩ wega ũcio wa Ngai, wega ũcio Ngai witũ atwĩtĩire nĩ ũtũtaraga tũtigane na maũndũ moru kana maũndũ marĩa matakenagia Ngai. Wĩ mũtumia rĩ, ũngĩrakinyire kũu na ũigue nĩ gwathũka kana nĩ waigua nĩ ũrahĩngĩcithia Ngai waku rĩ, ndũngĩrekire ũguo, nĩ ũngĩrarũgamire kũringana na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai ũguo kĩratwĩra atĩ Ngai witũ nĩ atũtarĩte tũtigane maũndũ-inĩ ma mwĩrĩ, tondũ macio nĩ maũndũ-inĩ ma mwĩrĩ. Yes, nĩ njũĩ tũraikara gũkũ na maũndũ ma, na maũndũ ma mwĩrĩ na kĩ na kĩ, no we ũseparĩtĩtwo kana ũke consecrate na ũkaiga atĩ nĩ watua itua ũrũmagĩrĩre Ngai. No nginya ũikare kũringana na ũrĩa Ngai witũ agwathĩte na mĩhĩtwa ĩrĩa wehĩtire, no kiuga atĩ nĩ ũgũtungata Ngai. Kũhonoka to kũhonoka o ũguo, gwĩtĩkĩra Ngai to gwĩtĩkĩra Ngai o ũguo, kũhumbwo gĩtambaya gĩa SWA kana kĩa Women Guild kana ya kĩa Mothers Union toguo my mamu wakwa ahumbirwo, to gũikaraga o ũguo, nĩ gũikara kũringana na kiugo kĩa Ngai, gũikaraga wĩtheretie, gũikaraga wendete Ngai, gũikara wĩ kĩmũrĩ kĩa Ngai, kuonanĩrĩria atĩ Ngai nĩ wendo, Ngai nĩ thayũ, tondũ nĩ ũngĩronanirie Ngai atĩ nĩ thayũ, ona kwaimĩka ũrĩa kũraimũkanirie kana kĩũndũ kĩrĩa kĩraimĩka kĩraimũkanirie, we ũrarĩ na gĩtambaya nĩ ũngĩronanirie atĩ Ngai nĩ wendo na Ngai nĩ thayũ. Nĩ ndirikanaga my mother, tondũ rĩmwe hĩndĩ ĩyo kanitha ka Indi nĩ gakoragwo rĩmwe gakĩrukarukanagio. My mom was one of the praise and worship, kana arĩ mũtumia wa kwaya, na angĩonire nĩ gũthire na mbere, andũ nĩ mambĩrĩirie kũrumana, andũ nĩ mambĩrĩirie kwaria ũru, maitũ witũ arũgamaga akaiga mũkũrathimwo nĩ roho kuga mũraheo ũgĩ nĩgetha maroho manyu maikarage meiguĩte hitho ya Ngai ĩrĩho ĩtungata. My mom could start every time rĩrĩa ona nĩ kwarehe thĩna, arũgaga ũguo akaina rwĩmbo rũu kana akaina rwĩmbo rũngĩ, thayũ wa Kristo ũgoka, hinya wa Ngai ũgoka, andũ mekũrũaga makaga kũrũo. I salute you, my mom. I know you left on this world, but I could see and I could see your example, ũrĩa warũgamaga rĩrĩa gũtarĩ na thayũ, kanitha wa Ngai gũkagĩa na thayũ. Noguo nĩguo atumia aya mangĩrokire, ũguo nĩguo atumia mangĩrekire, ũguo nĩguo mangĩrarehire thayũ, noguo nĩguo mangĩrendire kũ kwendithĩria Ngai wao atĩ Ngai wao nĩ wa thayũ, Ngai wao nĩ wa kwendana, Ngai wao ndakoragwo akĩmena mũndũ ũyũ, ndamenaga mũciaca ũyũ, ndamenaga mũciaca ũyũ ũngĩ. Ngai nĩ wendo, endaga andũ othe tondũ nĩ God of God of all. Koguo ũguo nĩguo mũtumia kana atumia aya arĩa kũrĩa Gatũndũ, ndaiga nĩ Gatũndũ tondũ nĩ kũgayanio twagayanirio, ndĩ Gatũndũ South, no Gatũndũ North, no Gatũndũ, tondũ yothe nĩ Gatũndũ, na tũtiagĩrĩirwo gũkorwo twĩna mbica ĩyo ĩronekire ira kũrĩa hĩndĩ ĩrĩa kũrũria na anene mararĩ kũu. Tũtiagĩrĩirwo gũkorwo kũrĩ ũguo, twagĩrĩirwo kumbũra Ngai. Mũndũ wothe mũhonoku na wĩtĩkĩtie Ngai na umbũraga atĩ Jesu Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yake agĩrĩirwo hĩndĩ ciothe kũhunjia thayũ, ona maũndũ mangĩũka matindĩkĩrĩrio kana ũtindĩkĩrĩrio nginya rũthingo-inĩ, ona ũngĩtindĩkĩrĩrio wagĩrĩirwo kũhunjia thayũ. Tũtingĩronirie ũguo mũrarũgamire, ũguo mũracambithagia Ngai na gĩtambaya kĩu. Niĩ ndikũmũria, no mũigue ĩyo ĩrarĩ view yanyu, na no mũigue ĩyo nĩyo ĩrarĩ maũndũ manyu ma kũrũgamĩra kĩhoto kĩanyu, no kaba mũngĩrokire mũrũgamĩre kĩhoto kĩanyu mũtarĩ na itambaya cia kũhumbwo kanitha-inĩ. Nĩ mũngĩrarũgamire na mũrũgame na kĩhoto kĩanyu mũtarĩ na gĩtambaya kĩu. Gĩtambaya kĩu kĩhũthagĩrwo rĩrĩa kĩrathiĩ, andũ marathiĩ gũtungata Ngai, na rĩrĩa andũ marathiĩ gũcemanio nĩgetha maproclaim Ngai wao ũrĩa metĩkĩtie na ũrĩa mahunjagia na ũrĩa mendagĩrĩra andũ mamwende. Kĩu gĩtambaya ũguo nĩguo kĩhũthagĩrwo, no gĩtihũthagĩrwo ũguo mũrahũthĩrire ira. Ngai witũ aromũteithia. No mwage kuona ta hatarĩ ũndũ mũrekire, no mwage kuona ithuĩ nĩ tũramenya kana mũtikwenda kwĩrwo, no nĩ mũngĩragire gwĩkĩra gĩtambaya kĩu, mũthiĩ mũrũgamĩrĩre haki yanyu mũtarĩ na gĩtambaya, nĩ tondũ no mũngĩraiguirwo. No mũtingĩtukania kanitha na mũtukanie na maũndũ maya mangĩ. Reke tũtungate Ngai witũ, reke twĩtigĩre Ngai witũ. We niĩ njugaga we individual, we nĩwe wagĩrĩirwo gwĩtigĩra Ngai waku, tigana na andũ acio angĩ. Koguo reke tũikare na matua mega, matua marĩa Ngai witũ endete na matua marĩa Jesu Kristo onaga nĩ matheru na nĩ magĩrĩire. And especially ithuĩ twĩna ciana tũciarĩte, ithuĩ tũrarera generation, tũngĩkenda bũrũri witũ ũikare wega na ciana citũ na matũre makenaga na matũre monete bũrũri ũrĩa Ngai wao amaheire. Koguo reke tũikarage na mĩikarĩre ya ũngai, mĩikarĩre ĩtekũhĩnga andũ kana ĩtekũhĩnga kanitha wa Ngai. Ngai witũ aromwenda, mũrogĩa na mahinda mega, mũrogĩa na mũthenya mwega. Ngai witũ amwende. Tũcerere kũrĩa YouTube, twĩtaga Kiugo kĩa Kĩa Muoyo by Waithĩra. Tũrehaga kiugo kĩa kũmĩrĩria andũ, kiugo gĩa gũtara andũ, nĩ tũhoyagĩra families, tũkahoera marriages. Koguo rĩmwe nĩ twaragia maũndũ ma families kana maũndũ ma marriages kana maũndũ mothe marĩa mararingana na maũndũ marĩa ma andũ a Ngai. Koguo tũcererei, mũtũ subscribe, mũtũraikĩre. Twĩ Facebook, twĩ TikTok, twĩ YouTube. Ithuo inyuothe nĩ tũmũhoyagĩra na nĩ tũmwendete. Ngai witũ aromwĩka wega, Ngai witũ aromũhingũrĩra mũthenya wanyu kana wiki yanyu, mũgĩe na wiki njega ndathime Ngai, wiki ĩna favor na wiki mũkuona Ngai wanyu akĩmũhingĩria mabata marĩa mothe mũrenda kũhingĩrio. Ngai witũ amwende. Amen, amen. Thank you.